Abadi mogesi mairo Singonaga kaigwa ngoro ya henje Juthaka waku utiri unge mohanuka Wime wore niwe muwe kona ni ngoroje Kuria ni muthenya uriko okatikara Kuria ni muthenya uriko okatikara ni Okera Na heinya wene uwe uria kutai Nanda sharia kwa matirindo Leugwe kata oi mwendwana ningwendete Ona wabiata iliongenga ikiatigawe Ona wabiata niliongenga ikiatigawe Yango goyo isi nesi alika liko isi Tushemanaga na thogongone murakari Nienga maka onario ndwaregere Tonana na maitu gwana kia kandwa minyiri Karanja wanywa endaga kumunya magego Karanja wanywa arendaga kumunya magego Osiane moru baba nini dokana tisone moru Leunyo tuko mwendwa ndirono endago Gatoranyo aino karosho kionaga Tigawe gotika joni wajengo tigona Tigawe godie amboi yoni nere yoni Tigawe godie mawamboi yoni nere yoni Yata waka joni kario kindani hainoro Mfambo gidu wa furu Aidona Express Ikana Tewito mebe Yoanderaga Shugondega ikanyo mene Wendo wa maneore miambatana meikoro Tukehemberia mewa kwa nandiyo nginoe Tukehemberia mewa kwa nandiyo nginoe Sina wabua ahora Washuka ni ndani yako Rekia washuka ni ndani yako Dinge morekia, washuka dinge morekia Newe watoma kira ikoga kwa geiteke Ninge nyaratomire mukebe onjeke Odhokia monongo biya ya kwa yurike Dinge morekia niteiro ni mwene nyaga Dinge morekia washuka ni ndani yako Shamara, Wagashotonda guthaitha githongori Ndiriuka kumuninda guthaitha reke tuinuke kinyanjui-ini tuinuke Reke tuinuke Wagashoto ni tuinuke Au kwaja gutigua wona kigai Wokere Watige digi shakushia mako Watige kaya tieshoro Ishi neo nishi ataoni tire vikiri Jera ikoneke Mukevene gwosho Govia newe yore kia washuka tinuki Kia washuka Kina jumine tuinuki
nĩcehũra na ningĩ wacuka nĩ warĩa mũrire tene na ningĩ wacuka wendo nĩkaga mũthenya ũyũ nĩ wacuka na ningĩ nĩ ũtukũ ũtukũ nĩ ũtukũ reke tuonane gwacĩra arũme nĩ kuonana nĩgetha ngajaiga Washuka ekengere nĩcehũra na ningĩ washuka nĩ warĩa mũrire tene na ningĩ washuka wendo nĩkaga mũthenya ũyũ nĩ washuka na ningĩ nĩ ũtukũ ũtukũ nĩ ũtukũ reke tuonane gwacĩra arũme nĩ kuonana nĩgetha nganja igathira arũme nĩ kuonana nganja igathira wa gũtandĩkwo akainũka gwake akarugĩrwo cama Shoto ndo mainuka musie Yedongo na kuona sana Jabi wa Superdia, thank you sana Lilian Mbacha na kuona sana, hi good evening Oyo mwene karagina Makadam na kuona sana Shiko Frederick na kuona Shaya Wadidike no Jenny Wajiko Sun City Aizo wa Boston na kuona sana Sa James Waili oyo mwana wa London Blessed massive blessed diva sana na wa Yudi Karabi we mwega Black Beauty na kuona sana Sha, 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 sha Wisho wadari Yanda sana Queen Tops Yeah Nanitie dimo yumete na nyuke Oretone jogona tumetone gachagwa Udieto kama inere tondo matirweriga Kera kiario engita tukama ikeno Ya mundo mweni ya gero Musukane tobe Ya mundo mweni ya gero Mutukane tobe Engogoyo sana Wekinya tiru kutoya shananyu Tugediera barandero kapiti kinya sagana Wakinya karatina ngigwanda misimushe Wakinya narumoro tugishukiria muhima Nakeke alianjura Nyekajoni tore kinyare Nakeke alianjura nyekajoni tore kinyare Maundo mamagegania Ungethoma geography nĩkuo ĩgũteithĩrĩire Taũni ĩrĩa ũrugarĩ riganye na Mount Kenya Ungethoma history nĩ taũni ya Mbirarũ Ageni maimaga Rũraya magacera na nyuki Ageni maimaga Rũraya magacera na nyuki Na nyuki, na nyuki, na nyuki sha Atu wana nyuki sana Rikia kiaria kirorio ya thingitho Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwakerikie Airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra Rĩrigwo ngũthiĩ na ũna nĩguo mathakarire Rĩrĩ nĩ tũnjirike nĩ ũranyitire ũgeni Rĩrĩ nĩ tũnjirike nĩ ũranyitire ũgeni Agongogoyo sana Gajokere tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũtho Kĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarĩgĩrĩ Rĩonererio harĩa rĩngiuga mũgambo ndũiragwo Ndakinya harĩa ndonire tarĩ mũmaku Akĩnjĩra ikara niwe ũcuga ngũkũrĩ Akĩnjĩra ikara niwe ũcuga ngũkũrĩ Shawa
gwakaranga kinjire tago gatheru agioka muthuri ungi njorogeire wacira njira gukunina nyuki mucoareri agagwicunga mbere ogukinya mucota amugeni mutare ona ikumi-ini nourire mugeni mutare ona ikumi-ini nourire Okera etagwo Kajoni Karaoke baba Gawa kwarangia kinjire tago gatheru agioka muthuri ungi njorogeire wacira njira gukunina nyuki mucoareri wagagwicunga ngwere ogukinya mucota amugeni mutare ona ikumi-ini nourire mugeni mutare ona ikumi-ini nourire orera nginya ikumi naweza potea nini Rieno yananyukia kagomya kaetene niwende kuma kwao yenda gwekinye mero makinya nanyukie maisha makiagira muno joina ikinenge no mirembe kinyea nayo makwikirare nigikinya muthia nayo makwikirare nigikinya muthia Okera no kudia kuyeyaga nambe no kudia kuyeyaga nambe mere ne tujiri kene ora nitiroweni mere ne tujiri kene ora nitiroweni kavange onera gukira dure jirago ayo makwekura rege kinyamuria ayo makwekura rege ae ewa ya kinyira moja sha nakuona sana salimia Dr. Wakaranga Sabina Kateri nakuona sana Anthony Nyabura Sha Masharia wa Waidiku nakuona sana Jaguar Trench Coat nakuona sana Maina Tubros nakuona sana Jemo Wange Lorai Sha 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 Ogwa, ogwa. Ogwa, ogwa. Okay. Mugidi wa Inoro TV tuko na Kajoni Karaoke ndani ya nyumba sana. Nado ni marake ni mwana nyimbo cia gogoyo cia karaoke sana sana sana. Gakuona mwana murita gorubani kitu na kuona sana yori wake menda what you doing. So eta wa mugidi wa gogoyo odo daga stress. Pole pole tu pole pole tu pole pole tu. Oyo mugidi ndo daga te mahenya ate akakeke oguo. Goko ne koina tuhorerete andu ari akuru makaigwa makene. One ni ingithiete iyo ndaramegitengera. Oh, ora, suelta. Gokoria ne mairo shigana. Hey, magwito goje kwa maeda. Ye como modita muonete onani wari geina myamairo onani wari geina myamairo wega sono sha
kwanje arĩrĩ ogoka atũmana moki wa gũkahorio ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ. Saimona kuona sana. God bless you sana. Mundu wetagwo Ruben Gati, how are you doing? Mundu wetagwo Maina Watu Bros na kuona sana. Nakinya nĩgaita maĩ gwitũja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Ndawa kwanje arĩrĩ ogoka atũmana moki wa gũkahorio ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ. Itawaeke marabani na kuona sana. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Kimambo Nairobi no ameona Kimambo Nairobi no ameona Lady Mare yorite madena Omondo ni ale madena make Ona mundu akiareria tikwe na mane madena Ona thina wakonyita gotirio ndumutangika Ona thina wakonyita gotirio ndumutangika burana. Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kebuto wena mbira notisi Nina wa shana rendi vitari Nakera dino jageuka Narenda pesi za nyumba Ashaga funye murango Nyumbe tigwere kiberi Ashaga funye murango Nyumbe tigwere kiberi Washende mwaga wa Mogithi wa Inoro TV Inoro FM na kule mwendo wa visasa kutoka saa 4:30 each and every Friday. Good evening. Kigeria guthie kwaria na rata Kigeria guthie kwaria na rata Nyonekana no majike kindu Arende okete matingĩteithĩria mundu Bakũmũcikĩrĩra thĩna no sakĩrĩrĩ Ingiona njoe mũbango kajoni ndaotago Ingiona njoe mũbango kajoni ndaotago kwa nĩ thĩna. Wari juma ya mwisho wa mweri Wari juma ya mwisho wa mweri Nando ingine matumanaga mushi Kiroko tene ndari karioko Ikendi ya mukoroine nagengera mutamari Nageji seta geteine kamwe na kandirishaine Nageji seta geteine kamwe na kandirishaine tamuli Yetagwo Kajoni Karaoke. Noma sana. Timu yothe ya Loyal Family, hello.
mwangi wa mureini Nikoro ni mwangi wa mureini Injera ni akena ni kunyona Pia ishi dere ndotore moshengiri Komine shafiri matano manesuka Awona watagushoko kanjokera na maru Awona watagushoko kanjokera na maru Amageje Okay Netwari nando inge turaritu Netwari nando inge turaritu Wamondo akienda gutuma na mushe Kemenya nume vatagagesha Na maina wangu ya geuka kinengera ngiriye Joma ya kita meri nengere nina meyo Joma ya kita meri nengere nina meyo Tendakita Tigere kure Daria tigere kure Keshembi atoyo wadikahinda Wasi wasinde na mbesha shenemo Enyo shoginya Kenyatta kurora ina washian Ekora nyahiroro dangenengero mirode Ekora nyahiroro dangenengero mirode Etuinuke Maidati mage Yatagoka Johnny Kariuki ndani ya Inooro TV, Inooro FM view sasa. Venane ore magenyo midemba Venane ore magenyo midemba Siwendi wakwa gutunya mundu Sanjera korone yongekati Oyo ne mira ditoire na shana mire dakor Motumi edibitare na mire onire Motumi edibitare na mire onire Ae Rosa Tudie Dansi baba, to dansi baba, to dansi baba Mwalimu nakuona sana Muranga Diva, how are you doing dago wa monyinyi gaiteka bwana makeria doita yake yeye madhabu nakuona sana mwisho marere tutacheza tu saa hii makadam nakuona sana Ibra Josh nakuona sana mureta wa mosto waka Jairo udero wako ale Mwendaro mama Dedi konyinge Bebine matoti kere gaine Ende meango Yawera na beshe tokiorano Maendi ya beti wandoria na rugo na kea kenye Aureni ya beti Sha Mwendaro gama Dedi konyinge Bebine matoti kere gaine Ende meango Yawera na beshe tokiorano Maendi ya beti wandoria na rugo na kea kenye Tabo gogoyo Sha Wandaroga badigedi yanga nyondo waku tonane nawe twarigere ngoro ya kwekene etomi wendo yo wito ne wathukire kiongo Siga kujera wena poti meti ura diko inga Tugoge nawe
Waingira wabici ngweterere Mbareke nake tume au tuthie tukare api Chamagirete Ramanya daga Omonde unyene go defecti Toikare nawe Tando njigu waka jiganeire Egetomi wendo Yo wito ne wado kire kyoko Constitution Da wendo wito Beti njoki nende miandikete Gatoma kopi Kore ashari ya kuna kwa Muda kidogo Togete na yame kire uya Chamagire tu Ramanya daga Omode unyene go defecti Toikare nawe Tondo jigu waka jiganeire Egetomi wendo Yo wito ne wado kire kyoko Nawaririkana thĩinĩ wa Rembesha Maisha tunakupatia pesa shilingi 50,000 thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 Constitution Da wendo wito Beti njoki nende miandikete Toma kopi Kore ashari ya kuna kwa Muda kidogo Ogete na yame kire Oka Walk sana. Gai tutigunika mahindi mwathani ati kai na kadare wale na mukaiga de mwana dare wale yuka natia yuka kajoni na ndo muitari danyita hebru rwa betiro gama ne thiko nyinge baby ne matoti kiregaine haria Kenya Jui makahora Kenya Jui mambarita gethongorino rire ukaga kumuthinda guthaithare kia washika ngwinira nyinaga na ndukahure na gutire bara atire bara no ni ngukuhe max okay hari 10 haya Kenya Jui mambarita gethongorino rire ukaga kumuthinda guthaitha kia tuinuke
Na Tony de waika by the way. Tony de waika by the way. 3 out of 10. Tageria rege jigu. Kinya juima mbarita gethongorino ririukaga kumuthinda guthaithare kia washika nikuga atiriri Kinya njui riu ni ritwa ria mundu. Okay. Mambarita no ritwa riake. Mambarita tigutengera? Acha. Mambarita kule. Mambarita kwanza ni kule iguru. Kule twaciroyo ni mami twaitia. Mami ajuragia Mambarita iguru. Ugo etagwo Kinya njui Mambarita. Oh, nita Joy wa Macharia. Good. Kinya njui Mambarita githungurino. Githungurino noke? No ndiriuka. No ndiriuka. Kinya njui Mambarita githungurino ndiriukaga kumuthi ndaguthaitha. Good. Temodo jigana. Ndira guheka nyaka nini tu. Wambia tugeithirie macambiki maigana ũguo. Nĩ tondũ no twĩre kũrĩa tũngĩkuona ndagĩka ĩmwe tu baba. Nyambe ngeithie macambiki akwa othe na ndĩmere mũrĩ andũ a bata tondũ hau nĩho mũnginyĩtie kahinda-inĩ gaka. Njoke ngeithie family yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Rather mwana wakwa na gacushu gakwa. Njoke my brothers and sisters acio othe ndĩmageithie. No ndingĩkĩriganĩrwo nĩ kũgeithia kinya andũ a kũrĩa gwitũ na Nyuki. Ndĩmere Juma tũgakorwo twĩ hapa kwa hapa na wao. Okay. Na andũ a kũrĩa gwitũ Nyeri still. Andũ a gwitũ Rwai Kamuru. Makĩria mũno kanitha ĩrĩa thiaga ya Good News. Andũ a Good News mweini. Tago PCA Rwai East Parish. Mageithie mũno na PCMF, ndi wa PCMF by the way. PCF PCMF. Niko ingiria PCA mutwe rĩrĩa kuwa PCMF. One yo. Ni. Twakena mũno nĩ ndwa gũtucera. Kũrĩa harĩa marĩ rungai gũkũ guothe. Othe ndĩmageithie ona itakũmagweta marĩtwa. Thank you so much. Message nĩ nyingĩ mũno nindamũkĩra na andũ mananjĩra wĩre Kajoni atige kwĩhitha ũguo hithĩte na by the way nyĩmbo ciaku ciothe nĩ sing along. Sing along. Andũ manoria rĩu marĩ kaya gũgĩteteaga ũguo nĩkĩ you know no nĩ twakena mũno ndwa gũtucera gũkũ kwa Inoro TV. DJ Mark George Duka hena kĩũria ndakũria baba kamwĩra tũrekanĩtie na dadi. Makena muno mundu witagwo Gitawa haria Southern Springs aroria atiriri ati no wakuire mapu ya reri na alafu hena kiuria kĩngĩ personal ni personal ni rwimbo ruria rwa Nancy haria climax ni haria ugaga hioka mukaiga ndare wale na mukauga ndi mwana ndare wale yuka enda jigwa ni karugano no tuhe karugano eragwo ni mwana hari muthuri wa gwitu ni anyuaga njohi muno riu agakorwo ni mundu sumbua njohi-ini riu akaingatwo njohi-ini kero riu tiga kugia andu riu weinuka riu akiinuka ri athiaga agitaga nyina wao maitu kaidare wali mukauga ndi mwana ndingĩnyua njohi ndari wali yuka so asante buruga maitu ndari wali na mukauga ndi mwana ndari wali yuka so muthuri ari omwe okwerikania ni ndiro ni njohi maina tu bros ya kugeithia. Thank you. Na Wangari mwari wake Matiani akugeithia nake ruga tuge happy birthday kwi Joel Kiratu na mundu etagwo Mary Michael ona wenda kuona ni makinio muno ni waini waku muthenya wa muthi. Yes. Thank you muno ndari ni undu wa guka na turamya muthenya ungi naguo twagwita no uriuka na badi yaku ni ndakena muno ni undu wa ona ningi kadagike mwe tu ni ndiramenya producer wako adengeretie muno ndagike mwe tu peke yake uture ritwa yaku na kuria umite uguo tu. Na mugeithie nyuothe so Kiari Wallace Mugai na Jubite Kathiga Nyathona Ward. Iria muciĩ wa Nyathona. Ni yetagwo Kive kana Kihuna gitonere muru. Kihuna. Ithania Kihuna muno. Na niĩ ngĩtwo Maina kuma mwena wa Naivasha Kinungi. Wenda kũrũgama haha ndagĩka ĩmwe ũyũ gũthĩra microphone ũgeithia andũ no mere wĩcani wao ndagĩka ĩyo tondũ nĩ ngũkũnũtĩte ndaremwo nĩ gũkwarĩria. Mũrĩega andũ othe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũnyonyi Junior
nindie ndainagirwo orororo mwana tiga kurira ene kana Firirida Kajuni wakunda ni aku wakunda na wakuheo nduvia ucio ni mwana wa Firirida Munyonyi nikio nguga no nginya tigana ucio ngitigana nake no badi no arigeithanie Kajuni twoke na muno makiria ndu aguka guko gwitu Ngai wa muyoro kurathima na kuongerere matuko maingi muno makiria nikigitumaga Kajoi unywe johi ne kunyota ndikona na no jugeterere ona na wero yo muthiri kwenda turuzini garigia witagwo mugithi wa Friday night thini wa Inoro TV Inoro FM na tugubika thini wa view sasa na nguririkanie muthenya wa muthino turi kunegeria 50 kugerera view sasa mimi ndirembesha maisha haria turakunegeria wana wathi thini wa bill number 525241 wana walikia gwika uguo account ni mukandika ritwa Inoro besha ugekira igana no gatuma maita maingi tore kwa hotekega na rucio kiroko ugakorwo wina mweke muthaka muno wa kwigwatira milioni ici igire wona ndakumagira na 50 tha ici rucio kiroko gakorwo kigwatira milioni igire ni thini wa rembesha maisha ugatakaria muturire waku gatiga kuhana Maki George maitho muthi 100 nikigitumaga DJ we anage maitho maku Ngai makana ready ona director ni arakuria ndocokie nikiria itago jicho nyanya mweno mone jicho nyanya no design ona aciari aku okorwo ni moyo uguo ni kuga atia umuthi ri ni mathie matware mwana wao ka design Subi, how are you? I'm fine. You good? Yeah. You good? Yeah. You good? Like you good? Yeah, Are you good. good? Yeah. Like you good? Yeah. You good? Na mebita wa Subi niki. No, ritwa usani. Subi. Yeah. Ya usani. Yeah. Mr. Salt. Yeah. Chumvi. Chumvi. Unaweka chumvi kwa industry. Yeah. Wacha tuone hiyo chumvi sasa. Hebu tuone hiyo chumvi. Ama ni aje DJ? Eh? Aivishe mamambo. Kaji kwa Subi usio. Ogea kororia we. Gekuhuna maroma. Kamugunda-ini kamahua na nyoni cia rĩera-inĩ ikuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamugunda-ini kamahua na nyoni cia rĩera-inĩ ikuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa Etagwo Superman hapa Inoro hatubahatishi. Okay. Ndoka murata ndoimathe cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo ndoka murata ndoimathe cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo Ndio tunaweka chumvi sasa. mwendwa wakwa ataririkana urĩrĩa nene anjũrĩire wĩnawe hanyurũgito-inĩ waheire kisi mĩrongo ĩna mwendwa wakwa ataririkana urĩrĩa nene anjũrĩire wĩnawe hanyurũgito-inĩ waheire kisi mĩrongo ĩna Wadajoke nguhe ĩmwe nginya vote nini nginya sibo
Njurere anene anjureire Winawe joero gitoine Shokera rege matinaigua Mwendwa wako ataririkana Njurere anene anjureire Winawe hanyuro gitoine Toi waire kisi mirongo ena Gũkũ nĩ kwa Inooro TV mũgithi wa Friday night tũrambagĩria thaa inya na nuthu hadi Monday asubuhi. Chwa ũyũ wana gwa thigari mũgithi wa Inooro wana gwa thigari wanyitwo Friday ũrekagio mabu Atonio mothe osimairo mothe tweritho muno othe thotire ndawa Emane wetĩkia kuici kwingi kuona mbere tiga gwĩcokia mũrega kĩronda rega kĩetwo irio thekaga kĩrĩra kavarũ kainwo ngogoyo nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we ema wahandire ema weneanire to magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ rumba nĩ wagĩtahirwo nĩ anake ũkĩragwo ũrĩa ũrĩ mwerũ na maitho mega makengita mandutura na raika nĩ makũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe mũico gatindio hingĩirwo nyũmba wũita karendi emaweneanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ etagwo Cube rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo Emma leo sound ni fiti sana ũthaka waku nĩ waremirwo nĩ kũhũma nĩ nzi kĩnina riri warĩ naguo waku mutho nĩ arũme mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩ mwaciari akuno maithori matũire moranagia mwana witũ koimĩrĩra kũ emaweneanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ Wakira Sabina Kajari na kuona sana Alex Wanja mina kuona sana Devi Mchalti na kuona sana Sidongo na Jenga wani na mokua Dr. Kamau Chagua Trench Coat, how are you do? nĩ makũganwo nĩ kũranie tĩkagia nĩwe ũmũthĩ worotagwo na karaka mũira nginya nĩ ahĩtũki ndamenya tene ngumoya kũrĩa warĩ wa kanitha na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emaweneanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ Chumvi sana Sone star wito ĩno nyende ũkinyia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene
korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũgĩekunyĩte mo niĩ ndĩ mũndũ athomaga na rĩake mawenehanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda ndũrĩa wahanire Yesu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩire ingĩ Shirwama mina kuona sana. Aizo, how are you doing? Idongo na kuona sana. Jabi wa Super Day ya Queen Tabs na kuona sana. Na dhina warembesha maisha James namba yako ikalia na 15. Congratulations James. Betia kana orege nowe wakwa otare kuma agwito nĩ mairo cigana kwenda menyaga ene wathukirie kĩongo ndikoma aganjoĩ nĩ gũgwĩciria kĩoria rĩa tũkona narĩ mũrata ngoro ũninĩre ciagago icio cia wendo ũninĩre ciagago icio cia wendo Shamara. Nawe kanitha-inĩ wewe na neti-inĩ niĩ thutia waka karwĩmbo nake nĩarokĩte ũhiki-inĩ gũtwĩrorera nĩguo ekĩre ũira mũtheru atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe Wokera. Yeah. Itadora odio na maitho ndinethamba Dora magũrũ iratũ cirĩ kombo nĩgũteng'era mũrata gũtanatuka ndaikũrũka irĩma ndambatĩrĩra tondũ ngũtuĩte ũmũthĩ na nikiondoka tunanenga jaithire Nikiondoka tunanenga jaithire Era Shamara. ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũma ĩkene no iganĩre no njoĩ ũmĩcanjamũraga ngaigua njoĩ nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ kũria njoĩ kaĩ wanginyire ha mũrata tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Sumbe. Shut up. Weta wa Mogidi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Good evening. No, good morning. Good morning. Good morning. ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũma ĩkene no iganĩre no njoĩ ũmĩcanjamũraga ngaigua njoĩ nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ kũria njoĩ kaĩ wanginyire ha mũrata tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Tondũ thĩ ĩno yothe nowe nyendete Sumbe. Shut up. Kwenda mbio sana. Wokera. Dekia kana ũrege nowe wakwa otare kuma gwitũ nĩ mairo cigana kwenda menya wende wathukirie kĩongo ndikona aganjoĩ nĩ gũgwĩciria kĩũria rĩa tũkona narĩ
Uninera chega icio cia wendo Uninera chega icio cia wendo Vamos sana Kotari matu ni amukoro ni uri na ni ongejigwete ni harore nguraga taya gikombe riurora mwiri waku kuiyuire ma mwendo wako iye wenda thayu tabothie kwanyu nigetha mwendo ndikĩrie marakara Kotaiguaga Kekwira icera ria tuko nira tuiretu Niketeganĩtiera tukĩhikania Nĩkĩ gĩtũthiaga gwetha tarĩ nakĩo Kuiye mwendo wakwa Mwendo wakwa iye Wenda thayũ tabothie kwanyu nĩgetha mwendo ambe ndikĩrie marakara Wenda thayũ ambe wĩinũke shwa ĩkana ngwanũre Etagwo Sube ndani ya Inono TV shwa ndorute wĩra tungata mũciĩ tiga gwĩtwambũra matũ ciana nĩ iratũnda nĩgweirĩirwo nĩ ndũtũ twahanire tũthakwe nĩ kwaga gũthambio kũiye mwendo wakwa mwendo wakũiye wenda thayũ tabothie kwanyu nĩgetha mwendo marakara twende Kahara kaida na kuona sana Pasta Katiba na kuona sana Samkushi na kuona sana Wimona wana Ikuru Negama kuna makeria El Sindongo Chega wanyinamo kuwa Aizo Kiaje Aizo Teungo ikate anga chaigodhi Otiga kuona tandi wako Itikia ni wendo unjaga getia Itikia ni wendo unjaga getia Kalu ugonde ngoro ugembo Kona igambo nginya ndumboke Yetiga kuga ningwite nawe Yetiga kuga ningwite nawe Otire kwikanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikagĩa nongĩ nĩ ndagũthaitha we ndũkandege nĩ ndagũthaitha we ndũkandege Shama Otire kanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ
Nanieta ndikalia nonge Nindaguthaitha wendo kandege Nindaguthaitha wendo kandege Usirikatae baba Sikia Muraya awaire ndire kuraga Kinyitere omwe muhiki muthaka Iceceni Nairobi kiangari ya mwaki Na ndiakiri mbeca cia kurimira wendo Etagwo Sumbe ndani ya Inooro TV, Inooro FM na View. Sasa God bless you sana wewe wote uraturorera Mugai akurathime muno makĩria nĩtukanaga muno. We love you. Ekwariro gutire utotari nyama Ona korwo nyungu irugaga na ndire Muhiki muthaka ikaga kwa itonga Gitumi ni mbeca na hinya wa mbeca Muhiki muthaka ahikaga kwa itonga Gitumi ni mbeca na hinya wa mbeca Muhiki muthaka ahikaga kwa itonga Gitumi ni mbeca na hinya wa mbeca Joy wa Macharia akahika kwa ito nĩndahikire sorry tũthi na mbere oi Ngai mũthuri ũcio athe mbeca kana mũthĩ Ndarĩire mũhiki mwarĩ wa Gĩtonga Thiaga Gĩthumo kũrora indo cia ithe Akĩringĩkĩra gĩceceni Nairobi Nĩ ciugo cia wendo mũraya ndaikĩtie Amdio Igua Niwe mwe na huraga ũtukũ Kĩrĩa ndĩ na kĩingĩ nĩ wendo na mwari Nĩretĩkĩra no twendane nake Ngari cia kũhoria mwaki na tũnyaga Ciagambĩte kũu atamarũrũme Kĩa igũrũ Kayũra kĩgũitũ Wekelea Sumbe Wendo nĩ mũgeria ũtonyaga ngoro Ũgathigithania na ndiũĩ gĩthia Na ndiĩhota kũmenya mũico kũrĩrĩka atĩa Na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku Na nĩguo ũtũmaga mwarwe gũcaire Anyway Abo sana Chajaro Wendo nĩ mũgeria ũtonyaga ngoro Abo Ũgathigithania na ndiũĩ gĩthia Na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku Agotigia batereka nene Twende sana Twende Niko Kendi wa Marembe Kendi Pea Kendi Cheza Kendi Weka tena
Kiani. Maendi andoire ngomisaga wengai Adunyire nduko etioro wengai Adunyire nduko etioro Rathiaga gatanga mukora kwena ciari Kerese masito kenanire mutino Githatiria ndigere njira mutino Githatiria ndigere njira Etagwa Sumbe. Kari oitisi amana itioke kaga Gwakinya rimuru kari maine karitu Ikigario kamaita matatu Oyarata. Ikigario kamaita matatu Okera. Yeah. Haria ndaigwereire hindi ya gakani Kira ndagitari anjethere perezi Tukumenyekana turi omwe perezi Tukumenyekana turi omwe Atomweta. Duko. Kimweta maita meri Duko. Kimweta maita meri Duko. Agiokeria mutu Nioka mumunye. ria muico Ondu ndirona ta ngugutiga ria muico Ondu ndirona ta ngugutiga Shut. Akenjira munyendi wendo gakue ngoro Ndathie gugucariria wikaro cigo ciake Ria muico maendi agikira woi akiaria Cigo cia muico mwendo agikira Maendi anduko Gegeria kumwitangiriraga wenduko Niwathie wandigana maithori wenduko Niwathie wandigana maithori Gutaumana mbira ambi ciakwa kuri Ngai Akuige wega kũu rĩera-inĩ mũthenya Wakwa wakinya no ngagũkora wenduko Njeterera ona niĩ ndĩ o njĩra Tũtirathiĩra rĩu. Cheza. Yori wa Kimera na kuona tena. Basta Katiba, how are you doing? Moranga Diva. Okui nyama ndaiguaga mũgĩ Ũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua Ongaga nyina komete arĩ mũkuũ Akorwo nĩwe cukari ndikũnyua We gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Ndigo nĩngũrera ciana ciakwa Wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Toka uenda sana baba. Akere nie gari giathe. Tone.
Ninaga wira mweri mwe Githumo ndokona ithandũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi ngĩthagio nĩ maĩ ndota haha yu welcome home daddy we agĩthiĩ tũcemanagĩrie Enda sana. ndigo ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Anda na uenda sana baba. Akere ikumi na aleta Yesu. Enda sana. Rubeno rajira ni rumu yakwa ende irio ndeithaguo rĩa mburũka nĩũĩ ndakoretwo gĩa wabici wona nĩ ireme turokĩra bũinĩ we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara ndigo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Uingĩra agorĩrĩ na buroni kaenda agĩire mĩgĩta Kuingira eheta ina hau ũtarĩ na microphone ũtarĩ na macini cia eheta tiguĩ. Uingĩra agorĩrĩ na buroni kaenda agĩire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi Cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a nduthi Cokera nĩ ũndũ wa andũ a nduthi Uingĩra agorĩrĩ na buroni Wĩkĩra helmet tiga na hafroni ndirenda hafroni ĩkĩra helmet Uingĩra agorĩrĩ na helmet kaenda agĩire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi ĩkĩra rĩu gambuti nĩ ũndũ wa andũ a Nyandarua Uingĩra agorĩrĩ ũinangamu kaenda agĩire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra cio ngamu nĩ cia gũkwana atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi cia mũtumia akwa yaharĩirie wathi kũmũcogothaga ũtandĩka na icio ngamu ũkaigua ta kũraya yonda sana Gũkũrutĩra wendo wakwa thito nginya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera ndokainamia karamu atĩ tũtigane Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnongoreria ũrĩa we ũtaturumaga na rĩu ũraturuma nginya iria ndũrũ kau nĩ kega kau nĩ kega ũria hihi wandĩkĩte kobi ciana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ Ũngĩathire kwa nyunyũ gwakenaga mũno
ahanaga ta mũriũ marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Mũtondo ũyũ wa wendo githĩ ũrĩ hinya ndĩraigua kĩongo gĩkĩ gambata mbugi ndageria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaca. Murang'a Diva nakuona sana, Makadam Meja Kinyumba nakuona sana, Gedongo DJ Hash nakuona sana, Shirwa Mamisa Miyana, what you doing? Sunset Iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe kwenda ũtwarĩre nyũkwa nerĩa ngĩtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire njogere mũtondo-inĩ. Ũrĩa iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe kwenda ũtwarĩre nyũkwa nerĩa ngĩtwarĩre Ũrĩa iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa. Nĩũĩ kuga nyũkwa nĩ ũru Ngai atĩ ngũria ihi wandĩkĩte kope cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa. Baba ngĩanjĩririe ũguo twarakanagia nake ta bomu. Sube, how are you doing? How are you feeling? I'm fine. Ũgũthu nginya handũ agĩthogota acoka waririkana next week nĩ mũico wa mweri ũkaria gĩthũngũru mũno. Ũraigua atĩa? Niĩ ndĩ mũkenu. No nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ, by the way, that is one cirĩkĩtie ndagĩka ingĩ igĩrĩ kana ithatũ, no nĩ ngwenda wambe wĩre macambĩki wonekanaga kũ na toguo wika ũhoro wa kũrĩa ũguo nĩ ũramenya hau nĩ X nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo advert na kĩ twambĩrĩrie. Njĩtagwo Cumbĩ, rĩtwa rĩa stage name njĩtagwo Cumbĩ, ndĩ mũini na ũngĩenda njũke rũracio-inĩ kĩrabu-inĩ gwaku handũ hothe ũngĩenda kwentertain agwethe Facebook, agwethe Cumbĩ. Cumbĩ nĩ CUMBI kana mũndũ ũrĩa wĩinĩte Emma nĩ wetĩkia kuishi kwingi kuona mengi tiga gwĩcokia mũrega kĩronda rega kĩhetwo ti ũthekaga kĩrĩra kabarũ kaino ngogoyo nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we Emma wahandire Emma we neanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthaka rangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaiya gucagĩrĩria. Hiyo sasa ni kama kurap, si ndio? Unasikia aje nyinyi? Mtu gwetwa nginya TikTok no Cumbĩ. No Cumbĩ. Kila mahali ni Cumbĩ. CUMBI. Thegio mũno. Waigua atĩa mũgithi wa Inoro waigua atĩa? Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. No nyende gũcoka rĩngĩ. Nĩ ũracoka atĩ no wenda nĩ ũracoka wei ndagĩka icio no nginya yo gĩũke gũkoina ndagĩka icio nini ũguo coka twĩre no nginya ũcoke. Lazima utarudi. Ndona ali cia kĩnjiko atĩ ndagũkwĩra atĩ ndĩracoka. Koguo nĩ ndakwĩra nĩ ũracoka tondũ ndĩramenya nĩ aranjorota na ndĩramenya tondũ ndagĩka nĩ twahana kaũndũ no nginya tũcokerie rĩngĩ nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo rewind and come back and select kaboom kama DJ Mark George we ngiuga ũguo mũgasikĩria break dance rewind and come back and select kaboom yeah ndio maana nawapendanga Black Warriors. Mũndũ gwĩtwo Cumbĩ harĩ na andũ erĩ atatũ ngera kũgeithia. Wa mbere ngeithie hoho itũ. Mũgwetana rĩtwa andũ a gĩcagi gĩa kwanyu mamenye baba wanyu nĩ ararire njamba. Etagwo ithe wa Karanja. Ithe wa Karanja. Mwena ũrĩkũ? Nyandarũa kũ? Nyandarũa Mĩrangi-inĩ. Mĩrangi-inĩ. Gĩcagi gĩanyu gĩtagwo Mĩrangi-inĩ? Aca gĩtagwo Matunda kana Gathĩrĩga. Ithe wa Karanja wĩ Mĩrangi-inĩ gĩcagi gĩakĩ kĩa Matunda ndũkananyitwo nĩ cibũ wa kwanyu mwana wa kuma Inoro na tũcici twakwa twĩrĩ Ngũi Karĩ na mũndũ wothe ũkenagio nĩ Cumbĩ nĩ ũrĩa tũkenagio mũno tunakupenda sana ageithĩke mũno harĩa arĩ na macambĩki maku nĩ aingĩ mũno makĩria maoria kana wĩna family Ngai watheka ũcio mũhiki nĩ atĩ Sabina Kanjeri nĩ akũgeithia mũno Njũgũ wa Trench Coat Stanley Gatheru mũndũ ũtagwo Macari wa Wairimũ Maina wa Two Bros nĩ akũgeithia DJ Mark George heno ndũkwenda kwĩra Cumbĩ
Cube Yeah. kohana atia Gutiri nao. Andũ nĩ makenio mũno mũndũ wĩtagwo Ashiro Tatizo mwena wa Mwiki na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wens na Eugene makenete mũno nĩ wĩini waku na Kegera anasema mazee uko bie sana sio kabisa Kobie timu itu yothe ya muthenya wa umuthi mauma fiti sana umuthi Tony asimairo nginya ndagika ya muico tamonegeri kamero kau ndagika imwe tu mari othe kamero nipatie hiyo microphone we mwenye uko na we Muras kayo na tension muthi usimairete utukenetie muno umuthi ukanetie nginya producer reke ngwire musara waku umuthi wi iguru takaithia mashabiki mashabiki makwa hari uri ngeithike ijitagwo Tony Pianist K hando ciakwa ciothe ningwenda kugeithia mundu gwitwo Ngure wa Marebe ehare Orokarau KMB Records ehare Kenyatta Road ciothe ya K-Road andu othe agatanga andu nyacege kugeithike sana nena microphone mani gutirire mukagai nawe manosa we na umuthi ugeithanie we nituragutwirire nituronire ni mundu rega kugeithia tageithania urega nijitagwo Ken ndigũthakagira ndarama ici abe ngeithanie kuria gwitũ ngeithia Fande Kasaboni John na Franco salimike sana kama mmoja jeshi salimike sana na jeshi aduthia kule gwitũ hale Kush Plaza salimike sana big up na mafans makumo yo megera nau gutire mukageithia andu anyu Ngai niki mutakorwo nakio Ngai uyu gukuturi ukatwike tabarire imwe tabarire ni ahwethera jeshi no andu Ngai mimi I will not get ashamed again no ni gokona tugoka gwika turugamie mugithi tukaginya na batire guku Ngai andu aya metherwo andu this is serious atesifu agatata tatiga wigwe tageithania ndetagwo Timo Esther goithia my brother ndetagwo Igesha kana itha Nyambura I give up na ngĩtagwo Kareko na ngĩithie Kariso wa Magute harĩa Kayore na Mucoki na karipota kanyu keru karetwo Joy Kamugithi kari ko murutwo gako gakoina ndagikora ni murakandikire guku twi gukuri big up sana na jesi yothe ya Gatanga kule go Kimaturo itira na jesi ya nduthi na ucio ngeithie jesi ya nduthi onake nginya amudio Joy amdio tatao kama Esther ani ngeithanie haria Juja haria Jokim school ngeithanie Gatanga na jesi yothe ya Kibo na maitu Esther na andu othe hau Juja Mark George uti undu nguga no igwa jesi uri rauga ugeithie tata ugeithie brother ugeithie na Joke inagereria andu metagwo Black Warriors shika hiyo mic ndio usalimiane kwa niaba ama ushike yangu ndio muongeleshwe na Mark George ni aje Mras poa sana uko aje mazee leo simetubamba ile mbaya vile nafaa joina on top mazee si ugote wase mtaani hivi nagotea mamori wangu pale hivi mtaani akina Deno akina Kavani pale hivi najua ile mbogi ya mtaa na kwa majina naitwa Sean Boy ama Sean Boy 5 ama ule mbaya the baddest mtaa gani hiyo nimetoka United State of Embakasi Allah basi patia uja mwingine aje bro poa sana kwa aje kwa fiti mazee gotea wase mtaani nagotea mam nagotea mabro nagotea mamori wangu pale mtaa nagotea kila mtu mtaani gani represent mtaa Nakuru mtaa wangu ni Nakuru Las Vegas poa nagotea kila msee huko okay majina umesema naitwa Stepa fiti Morio vipi poa sana ji kwani unaomba salamia wase anejeni mafans mimi napenda kila mtu mwenye ana watch hii kipindi I hope mnabambika na kila kitu tu na tunawapenda sana sisi tunabambika ile mbaya tunashukuru mazi mwingine Morio semaje vipi kogwan mimi naitwa Mokel hapa hivi Mokel nimefurahia kuwa cheki atakasi wa cheki bado na wacheki na goti ya madhi bogete ya magorofani paipu nampenda shukran fiti sasa hii grupeni inaitwa
Si tunaitangwa Black Warriors. Manzeni hujaniambia nisalimie. Wewe ni mmoja wao sio? Mimi nagoteana, wacha nigoteana. Unajua lazima ushike hapa jo. Kwa wapi kamera jo? Ani jo. Mimi naitwa Morio. Mimi nasalimia wazee wangu wa pale nene. Unaniuliza mtaa gani mazee? Mimi ni wa Gedho. Gedho wapi? Gedho pale 45 manzi. 45. Mimi nasalimia wasi sana. Ninabambikanga sana na isho manzi. Alafu nawaambieko waendeleange kutazama isho. Unajua manzi inatubamba sana jo. Na unaitwa nani? Mimi naitangwa. Naitwa wa Mashari jo. Kwa nini mnacheka sasa? Wamasha. Kwa nini mimi naitwa Wamasha alafu wadhi wote wa Githurai. Mungu awabariki sana. Waambie woza. Woza manze. Waambie godha. Abo gota. Godha. Godha man. Tumekuja kuwa malo. Unaona? Manze tunakuwapenda sana. Sasa ni hivyo ama niendelee kufanya hivi? Niendelea hivyo tu. Umetubamba sana Joy. Hata mimi na wabamba nikibambika jo. Unaona? Na wageria. Anyway, Sube, nitwake na muno na Ngai akurathime. Na nyame Joy kanyaga kama dogo wetu DJ Mark Jo. Yes, Joy. Ni hakoragwo na timu iri ikoragwo iri thutha wa uhoro uyu wothe. Ati tiga ni timu ino tukoragwo nayo. Joy wa Macharia ndangĩkoragwo ha. Me behind the scenes. Me behind the scene. Acio na nio oruo na kungira nio na ndimwegega nikio ndaikirio haha. Otherwise okorwo niega matigiakire atia. Matigiagire guka. Riu ni ndaikirio nigetha ndimahithe. Nona? Tuinie twina Mark George na ithuĩ Innocent group ino yothe. Nimwe nĩ tũrĩ ũrũria kamera tũmĩũrũrie gũkũ. Na mũndũ gwĩtwo Nelson Kamau niwe ũmũthĩ ũgũtuĩkaga graphics ũgũtũrũgamia mwena ũcio wa graphics. Nelson Kamau. Yes. Mwena wa kamera tuma na jesi iria nyendete muno by the way. Tuma na jesi nyendete muno tuma na Alidi ni Brio. Ni Brio basi. Odo ya athutha kwarangenia muno uyu tathi na mbere kwaria mundu ya niwe ne joka rimwe tukaria nake tuthi na mbere mundu wa kamera ndake na muno makiria hauma na Gitonga kama kawaida. Brayo kama kawaida. Orayo tunakupenda sana muthiri wa njikira tunyamu turia unjikira na guku na Gitonga. Thank you so much, God bless you sana. Na Alidi, thank you. Mwena wa sound tuma na one and only Francis Nyenze. Hakuna mwingine. Nyenze. Na negana muno hedira njikira tunyamu tutu. Ngai akurathime na guturia muno tutu. Riwe na kangekana guku thutha ndiroria igirikitie coka rutwo. Ni tutikaga time. Hena mundu gwitwo Sally mundu gwitwo Mark George ri. Sally. No ukoragwo studio operator. Sally. Tago Sally na Gikuyu. Sally. Ko ni 10 over 10 agito Sally. Goko ni Sally. Ega. Sally. Mundu with aya natumana one and only our ni assistant wa producer witu tumwendete muno makiria. Ni Jonathan guku ginya ni ahiukagirwo na akenda kuhana tangi nyambatia anytime. Tukwendete muno makiria mundu gwitwo Jonathan, we love you so much. Mundu gwitwo Regina wito our director. Tukwendete muno Regina. Ngai akurathime Regina. Na sokera rĩngĩ ũguo amen nigetha arareri nĩ nderwo amen gũkũ matũ-inĩ nĩkĩo ndĩrauga Ngai niĩ nĩ ndĩũkaga twarie na Regina ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai mwathani Regina, Ngai akũrathime bas na kuongerera matukũ. Mũraigua thikĩrĩria nenoreria ino nĩ ndĩkaiga kamero gaka na our only mother, we love you so much Alice. Ngai akũrathime Alice nĩ mũtumia mũhoreri mũno by the way. Ona nĩ makaga na irũmũ githia tia Ngai mutumia wa kigaranagia na ithui. Last Friday twatwaritwo mahenya guku reke ngikwire. Namenya uria tukorwo tuhana ukaga gutuhoreria. Alice tukwendete muno makiria. Na tugaga Ngai akũrathime. Etigo. Ni. Na hena kairitu kage gathaka ta bo. Kau nĩ kũriganĩirwo. Jona twaroria tũngĩrĩkĩtie. Jona tondũ ainũka na nere ona kũngĩthia ati. Nale gutire kodora ndia inuka na Alice. Reke ngwire. We gutire mundu ainuka na nere.
mwana wangu tigira ni akinya kwao mucie Neri ni mimi naenda nawe nyumbani Jona tudage tuikara take advantage akandaga ada guthie na Neri umuthe ni ndirakuwa Neri Subi heno ndukwenda kugata mwe turikireirie Ona ko ni unyendete uga ko tie mundu ungikuria amuthe wakwa ni mukuru akomire mukora akingorota kaundu karia ingiuga ni atiriri mafans yakwa ni ndimaharirie video ya Emma ni gukorwo na tumeterire muno by na imeka tumeterire muno tugugu support na DJ Mark George na timu yothe no rona guku tondu ni twenda ginya wini waku muno taturikirie Emma ni getha turikie ifungo kimwe tu ni getha Mark George yoerere ni wagitahirwo ni anake ukiragwo uri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno ria marotaga nawe muico gatindio hingiirwo nyumba guita karendi mabeneanire tu magego-ini maigani Adiogwa Kia kuishi kwingi kuona mengi tiga gwicokia murega kironda rega kihetwo niuthekaga kirira kavaru kainwa ngogoyo ni magetha ma mutundo ria we mawahanire mabeneanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagirĩrĩngĩ thank you till next time tutakuita tena lazima tukuite Mark George niki maitho meko hanaga radio muthi by the way na very fast niki maitho acona hena mundu kuga atiri koguo nikio wekirite macicio hindi iria ate hana mucaitani mundu cine anjira wega ati ni undu wa ritho anyway mwiroreri tugacemania rucio mitambo-ini ya Inoro FM kuma thaa 4 cia rucini tuna njugu na wawa irimo tabarĩra ya Muigariko live naguo hwaini kuma thinacara cia hwaini tugagicemania haria Homeland Lounge haria Thika Road opposite Garden City Mall ni thengio muno jitagwo DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe hakuna mwingine wewe nani getojo yo machere muthenya wa Monday ni muthenya wa tabarĩra ya show turi na karwimbo mukuru thini wa tabarĩra kure mitambo-ini ya Inoro FM kuma thaa 9 DJ tunengere tu dance ginya na sube ya